Mwiroreri wa Kameme TV ndakunyita ugeni thini wa mitambo ino itu mihurani makiria thini wa muci wa Ng'undu na Wikaro na guku umuthi ni haria twaragia horo wigi mathogora ma migunda no kinene makiria ona ni kumenya mugunda ni kuga atia fata wa mugunda na makiria ati mbeca ciaku cinako cikiurira kana wakorwo wi handu utagwifangite ukomirwo ni maundu umuthi macio ni modera rukor kimenya na thini wa studio dina jamba hurani jamba cio horo makiria watho na mitaratara ya besha iria yothe ihutanagia na migunda no ina itana kuonia ni ari kwa cio dina thini wa studio guririkania hati wenda gutwariria thini wa namba citu cia thimu ni 2112 kana thini wa rurenda wa Facebook ni Kameme TV Kenya ona ningi mwena wa Twitter no Kameme TV Kenya ona jogo no nganga Facebook na Twitter nduri muigate yes ke gugeithie na ngunyite ogeni thini wa mitambo ino itu ya Kameme icio oni cigukinya nicio icio geithia mwiroreri umwira witagwo atia na kiria wikaga jetagwo George Mwaniki na ndutaga wira na kambuni ya Jomwan Commercial Agencies wira uria ngoretwo ngiruta wa kwendia migunda for some time ucio ni mwendia wa migunda umuthi tukumita Mwaniki makiria mwisho uri ngini ndona twina wakiri mageithie mere witagwo atia na kiria wikaga mwiroreri wa Kameme kuri uri thini wa 47 counties ara mwe diaspora na muno andu akuria gwitu Githunguri Kiawirera ni ndamugeithia muno marito makwa jetagwo wakiri Mburu Macua wira wakwa ni gucirira andu na muno macira megie migunda na maundu maingi koguo ni tukona gucira mohoro migunda horo wa family law criminal justice wakiri Macua ndina magumo ne makoma kumenya na ndakenia ni uria warora wa mageithia kuma diaspora kinyagia haria Githunguri koguo the Kameme TV ni korwo ikionekana mwirori kuririkania umuthi tenda kurora mathogora megi migunda kana ni mbeca iria ukuhuthira no maundu maria mothe ati kuma ciringi yaku ya mbere nginyagia ya mwisho twatigana wakinyaniria mugunda uria urenda na thogora uria wagirire reke nyanjie na muthuri ti Mwaniki mugunda ni kuga ati na fata wa mugunda ni gwika atia tunarakinya ona hari horo wigi thogora riu ri mugunda ni kindu kia bata muno especially kule ithu andu aya maragia ruthiomi ruru ne mugunda ni kindu ki value tukorete guthiete uguo noguo niguo tui kuma maithe maitu mundu agairwo kamugunda ni iguaga wega waga gakugairwo uhota kwigurira gaku ni kirathimo kinene muno noguo uri ngiuga uhoro wigie value ya kindu getwo mugunda ni kindu kia bata as far as I'm concerned ucio kuringana nawe mugunda ni kindu gia bata ni kindu kia bata kana wakiri Macua ucio niguo wani waku tundu haria tukinyite gutwikite mundu tari na gatiri handu ti mundu nake njuge ni kiuria kega muno na njuge riria ndi wakirinda turari uhoro wa mugunda turagi uhoro wa mugunda ucio uragura na kiria kina kuuthi na kiria kina ku iguru koguo riria wagura mugunda no korwo kwina gold na kuuthi na iguru wagura mugunda ucio no wenda kwambatio no ngela gwaka nyumba ikinye ngorofa 50 koguo nikio tukorwo tukeri uhoro wa mugunda na tukiuga uhoro wa mugunda uguo maibala la gweta mugunda tukihyo wiyathi twale andu tutakinyite milioni 10 no riu turi andu kindu milioni 40 na 45 million Kenyans na mugunda nduongererekaga koguo migunda ni kindu kia bata muno na ni kindu Kenyans mekwenda mamenyitirire na njira nene muno na ni kindu gikwenda kuhurirwo na njira njega muno hindi rari kuria Germany ndonire andu maraingatwo marero muime icagi-ini maritauni-ini oguo ni uraka kuria kwanyu wako nyumba ya gorofa no kahundira cuma ya goro muno nigetha ciana ciaku iguri ciekaga ati handu ho guri mugunda ugatinangia murugu agaka haria ucio ngi agaka haria koguo ni tukwenda na iru Kenyans tuwete mucemanio tuyurie tungihota kuhundira na mugunda wega atia nigetha ni undu wa future generations rigi ndu ni menda kumenya migunda mundu nigetha uge wina mugunda mugunda ungikorwo wi waku atia kunjira nyingi muno twi mawakiri tugaga mugunda ungiukaritwo ine ungituika waku kindu kimwe ni ugo my brother iga ni kugairwo wi tari kuria umite aciari aku no makugaira mugunda ucio no igai no igai ni gutwitaga inheritance kwi mugunda twitaga gift no muikare na bishop ha muiguithania kwendia ria muikarete kuria gwa Kameme ya kuria ni akuheka kamugunda ga plot gake kuria Kitengera koguo ni tagwo gift no ugie na mugunda ibe ni kindu gitagwo purchase na nikyo turagura na ni gukire na njira nyingi muno ni ndina mbeca ngathi ukagura ni kuri nyamu ingi twitaga doctrine tumitaga first possession tari ugiuka njigare gwa kumakiria ma miaka 12 na ndunyiga
twetaga ndina right ya gũthiĩ njuge nĩ ngwenda gũtinĩrio mũgũnda kũu gwaku. Nĩ tugaga mĩgũnda nĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ mĩgũnda twetaga leasehold nĩ ĩrĩa ũiguaga waheo 99 years na nĩ kũrĩ mĩgũnda twetaga freehold. Ndaigua rĩu maũndũ macio nĩ maingĩ biũ. Ona kĩrĩa tũrĩka nĩ atĩ nĩ tũrĩbanga ndereti ya njĩra cia mũndũ ũkorwo akĩgwatĩra mĩgũnda. Angĩkorwo nginya mũndũ aikara gwaku mĩaka igana ũna no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmũgaĩra. Iyo nĩ ndereti ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ nayo na mbere ona makĩria kiumia gĩkĩ kĩroka. No ũmũthĩ reke tũmũrĩke kwĩgwatĩra mũgũnda na njĩra ĩno ya kũgũra. Gĩcoka kũrĩ mũthuri ti Mwaniki njuge no twende kwanja kũmenya kĩhumo harĩa mũtaratara harĩa twanjagia tũgũtwara mũtaratara wa ũgũri wa mĩgũnda tũkĩmenyaga o handũ o ikereka nĩ mbeca irĩkũ cikorwo cikĩhũthĩka. Twanjithie na harĩa rĩu nĩ ndarĩkia kuona kamũgũnda mbeca cia gũgĩthiĩ kuona na kĩ icio cikĩrĩ ciakwa. Ndakiona ndatua mũgũnda ũyũ nĩguo ngũgũra. Reke twanjie na mũtaratara ũcio tũkĩmenyaga o ikereka na mbeca iria cigũbatarĩka. Rĩu ngwĩciria twanjĩrĩirie na mũtaratara ũcio rĩ noka kũgũra mũgũnda gwakwa na nĩ wawona na mũgũnda ũcio nĩ advertisete rĩngĩ through the media kana ngathĩti-inĩ in whichever way. Ndaheana price njuge ndaheana mirioni ĩmwe nawe noka no wa verify kĩndũ kĩa mbere nĩ nyambaga kwĩra mũndũ nĩ ngoro yaku yambe yende mũgũnda ũcio tũtanamba gũthiĩ ũndũ ũngĩ tũtanegotiate to kũrĩ andũ matũhũragĩra thimũ ũkaigua mũndũ arenda kũnegotiate tondũ nĩona rĩngĩ ngathĩti-inĩ anjie gũkũria mũgũnda wĩha ndarĩ aroka kuona. Rĩu nyendaga mũndũ agoka we mwene akerehe nginya ground akauga mũgũnda nĩguo ũyũ nĩ ndawenda ũkona mũgũnda nĩguo ũyũ kamuonia beacon nĩ wendo. Kuma hau rĩu mũgagĩthiĩ mũtaratara no nginyaragia mũgũnda ũcio wĩkwo kĩndũ gĩtagwo search. Athiĩ we mwene ekĩre search tondũ ona ndĩrenda tũhutie rĩrĩ mwĩrori he handũ ngoretwo ngĩmũhutĩria kamũtaratara kau akamenya ũhoro wa green card akamenya ũhoro wa search. Rĩu kĩrĩa atoĩ nĩ rĩrĩ mathogora maya me haha tweta ha search tondũ na mandũ ũkĩingĩraga wabici ya wendia wa mĩgũnda kana athi house wakiuga nĩ ndenda gwĩka search wakĩrwo fairo nĩ ĩyo kathogora kau ke hau search nĩ rĩ nĩ karĩkũ? Ndigwĩciria he thogora mũnene mũno wa search tondũ niĩ ndakwĩra ta rĩu ũngĩũka rĩu personally ũke ngwenderie kĩ harĩa rũirũ na wakĩenda ngũgũtũma ũkagĩire search. Wathiĩ search nĩ ũkũrĩha 500 nĩcio tũrarĩhaga hau kabere. Thikũ ici nĩ ũhoro ũcio nĩ to ũraninirwo wa search no nĩ kũrarĩhagwo ciringi 500 ma search. If not that kũrĩ andũ makoragwo me between ũyũ ũrathiĩ kũgũra na kũrĩa kwa mĩgũnda na rĩngĩ nĩ metagia a certain charge magetia rĩngĩ 1,000 kana 2,500 makũbuatĩre search magwĩkĩre search no the official kĩrĩa ĩkoragwo ciringi 500. Reke thiĩ kwĩ wakiri Macua hĩndĩ ĩno ndĩreka gwĩka search rĩ nĩ ngoretwo ngĩra mwĩrori he bata wa gũkorwo ena wakiri thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno. Hĩndĩ ĩno nĩ ndehete wakiri na mathogora marĩa ngũkorwo ngĩkuruhania namo na wakiri nĩ marĩkũ? Reke njuge nĩ kĩũria kĩega rĩrĩa wathiĩ mũgũnda weka search na search no wega gũkĩra mũndũ mwĩroreri search ĩkagwo kũrĩa mũgũnda ũrĩ ongorwo nĩ kaunti kũrĩa mũgũnda ũrĩ ongorwo nĩ ta Kiambu gũthiĩ Kiambu ti Nairobi ndigũka gũkũ aca mũgũnda no ũkorirwo wĩ Nairobi ko mũgũnda wĩ Murang'a ũgĩkorwo wĩ Nyeri ũgũthiĩ kũrĩa land registry rĩ wathiĩ nĩ kũrĩ search ũguo my brother agwetwo iga nĩ kũrĩ mbeca cirĩhagwo cia thirikari search na nĩ tũkoretwo twĩ mawakiri na ikundi itiganĩte ikiuga nĩ tũrenda gwĩkwo digitalization nĩgetha atĩ no ũhote wahũthĩra thimũ yaku no ũhote gwĩkĩra search wĩ gwaku nyũmba. No ũthiĩ uge nĩ ũkwenda wĩkĩrwo search nĩ wakiri tondũ wakiri he kabuku ndaigua getagwo green card. Wakiri tondũ nĩ agĩkĩte maũndũ macio nĩ ekũhota gũthomera kwĩra history ya mũgũnda ũcio. Koguo mbeca cia thirikari nĩ 500 no wakiri nĩ ũrĩa mũkũiguithania nake kũringana na wakiri no akũrĩhie 5,000 rĩngĩ nĩ gũkĩ drive kũrĩa nĩ mũthenya wakĩoya nĩgetha akakũrutĩra wĩra ũcio no mũiguithanie. No korwo nĩ ũhoro wa mĩgũnda ũkorwo na 500 no ũthiĩ wĩkĩre maũndũ macio. Nĩ kũrĩ andũ metagwo brokers na andũ acio rĩngĩ rĩu nginya mawabici maingĩ ũkoraga andũ matoimaga hau tondũ makuona ta ũtaramenya ũkaigua kwĩra hihi thiĩ
he 20,000 nigetha ndingwike atia na kuri andu nyonete Kenya no andu maretua kugura migunda menda kugura migunda tari mugate mundu aragura kana mburi uri othiaga ureka atia mugunda tari ati mundu arenda othio ne mugunda umuthi athie ke search na ndi mwandike agreement ni kwenda guo makinya magirire koguo tuge niwe wi mugunda kwenda kuga kana niwe kuhota niwe gwikira search ntuga ni 500 ogo ni wakiri ndio kure wakiri waku na ni njiraga Kenyans ni uri muno ate gukira gwaku kuiga ndari gwetha wakiri Nairobi kana Thika kana kuria kungi niwe ukorwo gwetha wakiri muoya-ini to ringira kora ringi ni mawakiri ringi na mundu ekirite nduti njega muno arakura na wakiri na ringi tu wakiri ni karani ungiaga kwira ringi no ukorwo ni atunyirwo marwa ma ukorwo akipractice law ungi ukaigua tukaga ringi ugatwira mundu ucio aragia githungu wega muno ndiraciria ni kim kuno wega kumenya wakiri ucio rahe wira ucio no kamenya kana ni arutaga wira ucio wa nyamu twitaga confiancing koguo makinya macio nigetha mwandi mweka search ni muiguithanie muhote kugea na kindu gitagwo sale agreement nigetha mwendia na mundu gwitwo muguri ni kuga reke ngunyite wega wakiri ni kuga ati kuri na njira ingiko ngimenya no wakiri uriku wagirio gukorwo ngiaria nake ni kuri mutaratara no reke twaje turugamireo hau tukorwo tukinyua mai o hanini o ikairi mwe tugicokereria tukorwo tukimenya njira njega ya kumenya wakiri mwega na thogora ungi uria wothe wi thini ya thogori no ya wendia thutha wa kahinda gatari coho. Mwiroreri wa Kameme ni wega muno ukorwo gicokereria na ithui thini wa ndereti ino ya umuthi nguririkanie umuthi turari horo wa mathogora maria makurutanagio na thogori ya mugunda rira watu akugura mugunda nguririkanie namba ni 2112 okorwo ni ndumiri ukorwo gitwandikira thini wa thimu kana wingire mwena wa rurenda Kameme TV Kenya Facebook na Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona njugu na ng'ang'a nduri muingate hau na ha ni twarikanira ati ino ndu tugutwara uguo tukorwo tukimenya mathogora macio no ngakwira ati kiume giki giothe ni horo wigi mugunda gukorwo gikwira tokoro tukiaria horo wa mathogora megie wakiri ikorwo gicoke unjire ndenda kumenya wakiri wa mani niki ingiko ngika no njoke kuri mwaniki unjire ru ndarikia gwika search ikinya ru ringi ni ririku na ni thogora uriku wi hau riu wona warikia gwika search no twike satisfied he handu wakiri agwetana ni ha bata muno tondu ni wega ukigura mugunda engage wakiri nigetha uhoro ucio uthie wega makinya maria mothe tugukinya tukorwo tugikinya wega actually ithuĩ endia migunda ni tukenaga muno riria mundu engage wakiri tondu undu ni uhuthaga ugathi na ihenya tondu ni mundu wikire aragika na riu twarikia uhoro wa search no woka gutiri undu ungi no kwanjia riu uhoro wa agreement wakiri macio ni akorwo gwita kirikaniro ndetikira ni ngugura nawe no etikira ni ukunyenderia na riu he handu agweta uhoro wa kumenya no wakiri wa muthemba uriku wagirirwo riu athuri taya ni moikaine ko ni mwena ule wa ruiru no kuonie nguraga na njui nginya kuria makoragwo na ndi hari angi ntugithie uguo ndungiremwo ni kumenya wakiri mwega uria ungika ungiguteithia riu twaima hau ni tukiingira agreement ni iringanaga na uria moiguithaniria inyueri okorwo ni mugunda wakwa okorwo ngwendagia milioni 1 twaiguithaniria tukurihana atia to mohaka tuhuthire ringi giceria kiria wakiri ahuthagira murihe 10% no ngoro ngwendaga mbeca ciothe unjire ndi nacio na hakiri process iyo okorwo ndi nacio wakorwo wi nacio ri ti undu ungitika long time no wakiri tukwira ni ndirarihwo muthi 50% cingi hindi ya bodi ngarihwo uguo kaundu ta kau icio ni mbeca cia agreement icio ni mbeca cia agreement reke njokerie kuri wakiri macua ni kuigwa ha ni tugwa hena bata wa wakiri na wakiri ni ari mathogora make na ni hari ndaigwa wa gweta gacunji ga 10 riu ni mathogora mariku maya wakiri akorwo agitia tondu onake ni aragibatana mushara na hari mbeca ici ndirariha cia mugunda ri gukorwo ngiriha gacunji kariku na mutaratara uriku tuge kuringana na watho ni tukoragwo na Remuneration Act, Advocate Remuneration Act ni watho umite ugaga uria twagirwo ko tukirihia twi mawakiri turihagia
minimum ya 1.7% ya consideration kana purchase price. Gacunjĩ ka 1.7 ga thogora wa mũgũnda. That's the minimum. The maximum ni ura mũkũiguithania purchase. No ũkorwo rĩngĩ mũgũnda mũragũra na rĩngĩ nĩ wa mirioni 100, mũgũnda wa million it varies. Koguo mostly ni ura mũkũiguithania na wakiri. Noguo my brother iga no usually ni tũrĩhaga 10%, mũgacenjania maratathi macio, mwarikia gwika transfer balance ikarĩhwo. No ũguo gweta no mũiguithanie mũkũrĩha na mbeca ciothe mũthenya ũcio. Bata nĩ mũkorwo mũkinyĩte makinya marĩa mũgwĩka atĩa. Mũgĩka maũndũ macio rĩrĩa mwarikia gwĩka maũndũ macio nĩ tũthondekaga form ĩtagwo transfer. Transfer nĩgetha rĩu mũhote okorwo nĩ mĩgũnda tũkugĩte nĩ agricultural land, nĩgetha mũhote gũthiĩ kwa mũndũ wĩtagwo land control board, mũkaheo kĩndũ gĩtagwo consent, nĩgetha mũhote kũ process title deed. Koguo transfer nayo hau niho transfer mũkĩiyũria niho mwandĩkaga kĩndũ gĩtagwo purchase price. Thogora wa mũgũnda. Tondũ purchase price nĩ ũgũcoka ũrĩhe stamp duty, na stamp duty mĩgũnda ĩyo twĩtaga agricultural land ĩrĩhagwo 2% ya thogora ũrĩa twarĩkanĩra. Ũrĩa mũiguithania ũngĩ wagũra mirioni 1 2% nĩ ũkũrĩha stamp duty. Mĩgũnda ĩno ya gũkũ mataũni-inĩ. Ũtanathiĩ kũrĩ thogora ũcio wa mĩgũnda ĩno rĩ, gacunjĩ gaka kaingĩ nĩ ndĩrarĩha kana nĩ ũrĩa ũranyenderia mũgũnda? Hingo ciothe stamp duty ĩrĩhagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũragũra. Mũndũ ũrĩa ũrendia mũgũnda kĩrĩa arĩhaga nĩ agĩkorwo mũgũnda ũrĩa ũragũra ũkĩenderio nĩ Bishop mũgũnda nĩ arakũrutĩra ena ĩka ciake 5 enda gũkũrutĩra ĩka 1. Mbeca cia kũrĩha surveyor nĩgetha mũgũnda ũcio ũrutwo irĩhagwo nĩ mwene nĩ mwene mũgũnda. Ona gwĩkĩra itoke beacons nĩ mwene mũgũnda. Mbeca cia surveyor nĩ cia mwene mũgũnda. Mbeca cia surveyor nĩ cia mwene mũgũnda. Na hau mũgũnda. no thogora wa gwĩkĩra itoka cirokĩra. Na hau no mwene mũgũnda nĩwe tondũ nĩwe ũrakwenderia. Kinya thogora wa gũthiĩ kinya kũruta barabara tondũ mũgũnda ũcio nĩ ũkũruta barabara. We wĩ mũgũri ũkaga ũthiĩ kũrĩha stamp duty, na ũguo nĩ transfer ĩrĩa ĩthondekagwo nĩ wakiri rĩngĩ nĩ gũkora kũndũ kũrarĩhio 2,000 2,500 kũringana nĩ mbeca cigana mũragũrana. Mwathiĩ kwa land control board nĩ mbeca cirĩhagwo cia consent, cirĩhagwo kwa land control board. Mbeca icio nĩ nyonaga kaingĩ andũ makĩgayana, mũkoiga nĩ mũkũgayana mũgũri na mwendia, nĩ ũrĩa mũkũiguithania, no mũiguithanie nĩ mwendio hau he kũringana watho ndugĩte atĩ strictly no gwĩka ũrĩa. Reke njoke kũrĩ Bishop, we wĩ mwendia wa mĩgũnda, no kĩigua he mathogora maingĩ mũno mũgĩkũyũ wĩ harĩa Nyĩrĩ thĩinĩ angĩkorwo atakũmenya, no igua mũgũnda nĩ watangathwo nĩ wa mirioni 1, harĩ na mirioni 1, agĩũka rĩ nĩ araumĩrwo nginya nĩ mathogora mũragayana, mathogora mangĩ ona ndoĩ kũrĩa maumĩte, ona ndoĩ kũrĩa makoragwo. He hĩndĩ mwĩkaga mathabu manyu mũgĩtangatha thogora wa mũgũnda mwakorwo nĩ mwĩkĩte mathogora macio mothe atĩ ngũkorwo ngĩrĩha thogora ũcio na itakũmenya nĩ ndĩrorĩha? Ngwĩciria ũcio nĩ ũhoro wa bata mũno hau kwarĩrĩria on that. Na example yo ngũheanaga rĩ, njuge nĩ ndagũra mũgũnda na ndawatũra, tarĩu kũrĩa mĩena ya Rũirũ tũrutaga ta cia ta 10 ĩka 1 na kuota. Njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thondekete thogora, ngĩtwara advertisement yakwa atĩ mũgũnda wakwa ndĩrendia mirioni 1 rĩ, maũndũ maya mothe rĩ, maya wakiri agweta rĩ, ma surveyor ngorwo ndarĩte nginya advertisement yakwa na maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩgetha mũgũri rĩrĩa arĩũka hatirĩ na hidden charges ingĩ iharĩa thĩinĩ wa thogora ka package-inĩ karĩa gakwa. Oka ndamwenderia mirioni 1 rĩ, ndikamwĩtia mbeca cia kũmũtwara mũgũnda, ndikamwĩtia mbeca cia gũthiĩ bondi, ndikamwĩtia kĩndũ kĩrĩa akathiĩ kũruta akaruta mbeca cia rigo cia wakiri kwa wakiri na cia stamp duty. Ĩyo nĩyo rũru tu ya mũgũri, cia wakiri na cia stamp duty. Nĩ andũ arĩa nyendagĩria no athire mwena wa wakiri arute mbia kana mwena wa stamp duty. The two of them are major. No thogora wakwa it is included maũndũ marĩa meho njĩkĩte mathabu ngona kĩa gĩkĩ ndakĩgũra 700 kana nĩ kĩa 700 nĩ ndongerera 200 nĩ ũndũ wa 2-3 rĩu ga package kau gakwa kahuana ũguo. Njũri no agweta thogora wa wakiri ũcio nĩ tũrahutĩria mũkĩroria ũyũ wa stamp duty. Stamp duty nĩ kuuga atĩa na ĩtaragwo atĩa? Stamp duty rĩ nĩ mbeca iria mũgũri arĩhaga gwa thirikari, akarorerwo value ya kĩya kĩu kana mũgũnda ũcio. Kũrĩa mwena ũrĩa wa Thĩka rĩ na Kiambu rĩ,
stamp duty nĩ maita merĩ na nĩho wakiri kwaragĩrĩria nĩ kwaragia ũhoro wa 2% na nĩ 4% ya kũrĩma na nĩ boge nĩ kwagĩrĩire rĩu kũrĩa okorwo nĩ gũkũ ithuĩ tũmenyerete gũkũ guothe karĩ cia iria twendagia kũu rĩ tũrĩhaga stamp duty ya 4% of the thogora wa mũgũnda icio no nginyaragia ũrĩhe rĩu we ũragũra macio nĩmo magoti ma mũgũnda stamp duty nĩyo igoti rĩa mũgũnda nĩ rĩ igoti rĩa mũgũnda nĩgetha transferirwo taito yũke tu ya name gicoka kũrĩ wakiri nĩtũkũgetete ũhoro wa gacunjĩ kaigĩrĩ harĩ mĩgũnda ĩrĩa tũkũhũthĩra kũrĩma nĩ mathogora marĩkũ macio mangĩ nginya ici cia gwaka maũndũ macio mathogora marĩkũ macio mangĩ me hau ikio tũiga rĩrĩa ũragũra mũgũnda nĩ wega ũkamenya ũragũra mũgũnda kũ kana nĩ mũgũnda ũcio twĩtaga agricultural land kana nĩ mũgũnda wa leasehold ta mĩgũnda ĩno nayo gũkũ Nairobi na mataũni marĩa mangĩ tondũ mĩgũnda ĩyo nĩ ĩrĩ kinya nyamũ twĩtaga ground rates na ground rates na kũringanaga na mũgũnda kũrĩa ũrĩ ta mũgũnda wĩ kũrĩa Kangemi ndũngĩcompare na mũgũnda wĩ Lavington kana wĩ kũrĩa Karen koguo naguo ongona ta county government nĩ ikoragwo na nĩkĩo igua nĩmo makiuga kinya kwĩna waiver ya rates koguo no nginya ũmenye na nĩ wega rĩrĩa ũragũra mũgũnda ũkamenya mũgũnda ũcio wĩna rates ũrĩhĩtwo rates kinya kahinda karĩkũ tondũ no ũkore rĩngĩ mũgũnda muone kuma rĩrĩa agũrire oire mũgũnda ũcio ndarĩ akorwo akĩrĩha rates koguo no nginya ũrigwa county government nĩgetha ũheo nĩ makwĩra mũgũnda wĩna rates cigana ũna tondũ rates nayo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩhwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrakwenderia mũgũnda no nĩ kuga rĩrĩa ndathi kũgũra mũgũnda ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna thirĩ wa magoti maya ma mũgũnda no ũkorwo wĩna thirĩ no mũiguithanie na ũrakwenderia gĩkwĩre rĩu mbeca ici ndĩrakwenderia mũgũnda nĩ tũwĩka mathabu ma rĩti ĩno ĩtarĩ ĩno nĩgetha mũrutĩranio ngo kwĩna rĩti ya mirioni 1 na mũndũ arakwenderia mirioni 20 mũkomba kũheria mbeca irĩkũ nĩgetha mũhote gũkorwo na no nyende kwĩra mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera tondũ mĩgũnda tene tutanacenjia constitution 2010 mĩgũnda ya gũkũ na mataũni ya lease nĩ ciraheana gũkinya cia mĩaka 999 no rĩu the new constitution lease iraheanwo ya 99 years nĩ wega ningĩ ũgathiĩ ũkarora nĩgetha ũkenderio mũgũnda ũcio ũkamenya lease ĩno ĩtigarĩte mĩaka igana tondũ no ũthiĩ ũkore ũrenderio mũgũnda rĩngĩ lease ĩtigarĩte mĩaka 10 no ũgũre mũgũnda rĩngĩ lease ĩtigarĩte mĩaka 80 koguo nĩ very important nĩgetha tondũ mbeca iria ũrathiĩ kũgũra no nginya tondũ menye mũgũnda lease yathira mũgũnda ũcokaga gwĩ thirikari na to nginya thirikari ĩgũcokerie koguo nĩ wega kũmenya mĩaka ĩrĩa ĩkĩte atĩa ĩtigarĩte rĩu koguo maũndũ macio mothe nĩ wega na our friend no igwa gweta nĩ wega ngone mũndũ ũrakwenderia mũgũnda ũkamũria ciũria tondũ ũguo tũiga nĩ wega ũkamũria tondũ nĩ wanyenderia mũgũnda niĩ tiga kũruta mbeca icio ndanjĩra nĩgetha kwĩre hihi kwĩ mbeca igetwo stamp duty kũrĩa andũ kinya matamenyaga maria makerwo stamp duty nĩ 10% na tondũ ndũĩ rĩu nĩguo gũthiĩ ũtarĩ 10% ya mbeca irĩkũ nĩ gũtunywo ũratunywo tondũ nĩ kwaingĩhirio ũkora ingĩ ũkerwo nĩ 4% kumbe mũgũnda ũyũ nĩ wa agricultural land wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩhwo 2%. Maũndũ macio mothe nĩ makoragwo me very important gũkorwo ũkĩmenya wĩ mũgũri nĩgetha ũkĩhota kũgũra mũgũnda waku ũkahota gũkenera andũ ici kũrĩa andũ maragũra mũgũnda gwĩciria nĩ ũragũra mbeca raithi mũno ũgakora wĩna cost nyingĩ mũno na ũndũ wĩrĩtwo ũgakora ũkinya ũrathiĩ kuoya loan nĩgetha ũkarĩhe mbeca icio mwerekeri wakwa rori atiriri migunda mbeca ici turarĩha nĩkĩ na migunda nĩ itũ na kana kinya kũrĩa icagi-inĩ rĩ harĩa tũngiuta gabatire muko rĩ guothe nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩhwo mathogora maya tugire horo wa igoti rĩrĩa tuokire ukiuga wi Mukenya rĩu gũka gũkũ nĩ ũgerire barabara na tuwe wakĩte na tini njakĩte wathi tarĩ gwĩna security ũngĩgĩa na kaũndũ koguo rĩrĩa woka bũrũri toyo kwĩ nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwĩ magoti twĩkaga atĩa rĩu nĩkĩo wonaga ngo nĩ ta magoti macio ma mĩgũnda nĩgetha thirikari ihote ta kũrĩa andũ mandĩkĩtwo nĩ thirikari no nginya marĩhwo mĩcara no nginya thirikari ĩke maũndũ metagwo development koguo nĩkĩo gũkorwo na magoti mũgũnda na wĩ waku nĩkĩo wonaga tũkĩ o tarĩ na nguo wĩkĩrĩte kwĩgoti wĩkĩte atĩa ũrĩhĩte thirikari wanyua ikombe gĩa cai rĩrĩa ũgũrire cukari wagũra mũtu koguo macio nĩ maũndũ marĩa thirikari yũkĩte namo na ti thirikari nĩ niĩ nawe tondũ rĩrĩa wacagũrire mũndũ agerie bunge nĩyo yũkaga na registration ĩgoka na mawatho macio nĩ wamũcagũrire reke njoke kũrĩ Bishop muthia kiugo gĩaku kĩa mũico kĩgiĩ mathogora maya na no njende kũmenya atĩ he mbeca mũkorwo mũkĩrĩha nĩgetha mũtaratara ũhiũhio na ihenya o muthia mathaa nĩ mathire rĩu ũrĩa ingiuga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ wa mĩgũnda ti wĩra mũhũthũ na toguo tũkwarĩtie hau kabere
ona nĩ gũkoragwo na andũ makoragwo merende harĩa gũteithateithia mũndũ nĩgetha ũhoro ũyũ wa mĩgũnda ũkĩhiũha no rĩu ithuĩ nĩ tũ-prefer-aga njĩra ĩno ya wakiri nĩmo kĩrĩa straight forward than gũtinda tondũ no ũnengere nginya brokers ũtũre hau rĩu ningĩ we na mathĩna maku maingĩ nĩ wega ndienda tũthiĩ mũno nĩ ndĩrerwo nĩ ngũhatwo ndiũ macio kiugo kĩa mũico nĩgetha kĩa mũico nĩ gũcokeria Kameme TV the management nawe wĩ host nĩ kwamwambĩrĩria program ĩno nĩ very crucial tondũ tũrakora andũ makĩgĩa na macira maingĩ mũno andũ makambĩrĩria ũhoro wa thogori cia mĩgũnda na matiũ ũrĩa gwĩkagwo koguo ngwĩciria ũguo mwĩkĩte nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nawe wĩ mwĩroreri kũrĩa ũrĩ ukigura mũgũnda reka tutige kũgũra mũgũnda ta mũgate kana ta mbũri reka tuthiĩ to engage professionals na program ta ĩno ũgagĩthikĩrĩria nĩgetha ũgakĩũhĩga ũkamenya makinya marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinya nĩgetha ũhote kũgĩa na gatĩri kau. Nĩ wega mũno ũcio nĩ wakiri Mũcwe Mbũrũ Macua na Bishop na twakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ĩrĩa mbeca iria cikoragwo cikĩhũthĩka thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda na ndereti no akĩona ndĩkorwo ĩgĩkinyĩria mũico hau harĩ maũndũ maingĩ mũno tũgĩkorwo tũtiganĩtie na mũthenya wa rũciũ hau niho tũgakorwo tũkĩambĩra hema mothiũ maya ndũkamariganĩrwo nĩ gũkorwo ũkĩmonanga na mũciĩ na ũrĩa wa Kameme TV thĩinĩ wa Ng'ũndũ na Wĩikaro Ngai wa irathimo arokorwo agĩkũrithĩria ĩrĩa ĩkoragwo na karugarĩ kega njĩta Njũgũna wa Ng'ang'a.